Wai mwega, nĩndakũgeithia mũno makĩria amũkĩra ndeithĩ ciakwa harĩa hothe ũrĩ. Ndĩ mũkenu mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra nawe rĩngĩ. Ndĩna mwĩhoko Ngai nĩakũmenyereire, ona niĩ ndirĩ na ũru. Mwaka mwerũ Ngai no arathiĩ na mbere na gũtuonia ũtugi wake, na no tũrathiĩ na mbere na Genesis. Rĩu tũ Genesis 47 na nĩ rũgano rwega mũno rwa Jusufu, tondũ Jusufu nĩagereirio maũndũ marĩ maritũ mũno makĩria, na ona agerera maũndũ macio mothe Ngai arĩ hamwe nake. Na igũrũ rĩa maũndũ mothe ngagũcokeria ngatho mũno makĩria nĩwe ũtuĩkĩte wa kũjoin family ĩno itũ. Ngai akũrathime mũno makĩria harĩa hothe ũrĩ, ndikũĩ na marĩtwa no ndĩna mwĩhoko atĩ ndũkĩte haha tũhũ. Tũgũthoma kiugo gĩkĩ na nĩtũgũtuĩka kũmenya kiugo kĩa Ngai. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa atĩ kiugo gĩkĩ kĩrotuĩka gĩa kũmenywo nĩ andũ aingĩ biũ nĩgetha mĩoyo ndĩkanore. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa ndĩ ta Maggie, na ndĩ mũkenu mũno makĩria kuona mwaka ũngĩ na kuona ndĩna andũ marathikĩrĩria kiugo gĩkĩ. Niĩ njugaga ũngĩkorwo nĩ mũndũ ũmwe ũthikagĩrĩria, niĩ nĩngenaga mũno makĩria, na ningĩ ũtakiaga andũ ngĩtinda ngĩra andũ oi subscribe. Nĩ wega mũno makĩria, no nĩ nyendaga subscribe wendi waku, no ti atĩ tondũ nĩ werwo atĩ kana nĩ ũndũ wa ndoro kwanjiguĩra tha. Aca, ĩmu yakwa nĩ ũmenye kiugo kĩa Ngai, na ĩmu yakwa nĩ tũkona muoyo, na ĩmu yakwa tu nĩ kiugo gĩkĩ gĩthikĩrĩrio nĩ andũ tuma. Niĩ ona ingĩkora subscribers na andũ arĩa marathikĩrĩrio na itiramatch, ndirĩ na thĩna, tondũ nĩndĩramenya kiugo gĩkĩ he mũndũ wagĩthikĩrĩria na nĩkĩamũteithia na egũkuĩte ngoro yake nĩainamũka. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa, na reke tũhoye nĩgetha tũingĩre Genesis 47. Ĩyo nĩyo tũrathiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ. Rekei tũhoye. Na Ngai mũndũ wa thĩ na igũrũ, owe ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ, nĩndagũcokeria ngatho tondũ wĩ mwĩhokeku na gũtirĩ ũngĩ tawe. Kuona baba nĩũratũmire tuone mwaka ũngĩ wa 2025, ngagũcokeria ngatho cia mwanya. Niĩ ndĩ Maggie ngahoya mũhera na wonjohere tu baba, maũndũ marĩa mothe njarĩtie ngeka mataratuonana na wendi waku, ũrotuĩka tu wa kũnjohera. Ndirikana Mwathani, reke tũhe ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we, ngĩaria kiugo gĩkĩ na ngĩgĩthoma baba, gĩtuĩke gĩa gũteithia mũndũ ũngĩ ũnyoteire kiugo gĩaku. We kũrĩa guothe arĩ baba, rĩngĩ inwanu wothe yatha ndangĩhota gũkorwo na kiugo gĩkĩ hau arĩ, no through gũthikĩrĩria baba nĩekũmenya ũrĩa Genesis 47 yugĩte. Ngakwĩhoya mũno makĩria baba, ũtũtongorie no tũhe ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we, o ta ũrĩa waheire Solomon, ona ithuĩ tũhe baba, nĩgetha tũtuĩke a kũmenya kiugo gĩkĩ, tondũ baba nĩ kiugo gĩaku na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru ndahoya na ndacokia ngatho. Amen and amen and amen. Ngakena mũno makĩria nĩgũkorwo no tũrathiĩ na mbere na Genesis 47, na Genesis 47 ĩrauga atĩrĩrĩ: Jusufu agĩthiĩ akĩĩra Firaũni atĩrĩrĩ, baba na ariũ a baba hamwe na ndũũru ciao cia mbũri na cia ng'ombe na indo ciao ciothe nĩmokĩte kuuma bũrũri wa Kaanani, na rĩu marĩ Gosheni. Nĩmakinya Goshen, but no nginya Firaũni angĩerirwo. Ningĩ agĩthura ariũ a ithe atano akĩmatwara mbere ya Firaũni. Firaũni akĩmoria atĩrĩrĩ, mũrutaga wĩra ũrĩkũ? Nao magĩcokeria Firaũni atĩrĩ, ithuĩ ndungata ciaku tũrĩ arĩithi o ta ũrĩa maithe maitũ marĩ. Ningĩ makĩmwĩra atĩrĩrĩ, tũkĩte gũikara gũkũ kwa ihinda tondũ ng'aragu ĩno nĩ nene kũu Kaanani, na ndũũru cia ndungata ciaku nĩ ciagĩte ũrĩithio. Nĩ ũndũ ũcio twagũthaitha wĩtĩkĩre ndungata ciaku itũũre Gosheni. Firaũni akĩĩra Jusufu atĩrĩrĩ, thoguo na ariũ a thoguo mokĩte kũrĩ we, na bũrũri wa Misiri ũrĩ mbere yaku. He thoguo na ariũ a thoguo mwena ũrĩa mwega mũno wa bũrũri ũyũ. Reke maikare Gosheni, na rĩrĩ angĩkorwo nĩũĩ amwe ao marĩ na ũũgĩ wa mwanya-rĩ, matue arũgamĩrĩri a mahiũ makwa. Amen. Mwana ũmwe tu harĩ ciana 11 nĩwe ũratũma nginya mũthiĩ mũrĩanĩre metha ya mfalme, mũkaingĩra nginya State House. Hallelujah. Koguo Ngai o mũciĩ ngoragwo njĩtĩkĩtie Ngai nĩakoragwo ambararĩtie mũndũ ũcio o mũciĩ, na ũngĩtuĩria mũndũ ũcio mwambararie thĩinĩ wa mũciĩ ũcio nĩageragĩra maũndũ maritũ mũno makĩria, but o family nĩ mũndũ ũmwe ũkoragwo ambararĩtio nĩ Ngai. Ti kuga aya angĩ matikoragwo mambararĩtio, aca, no nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe
mũndũ wa kũruta thĩna thĩinĩ wa mũciĩ nĩ kũrĩ. Ningĩ Jusufu akĩrehe ithe Jakubu mbere ya Firaũni, na Jakubu arĩkia kũrathima Firaũni, Firaũni akĩmũũria atĩrĩrĩ, ũrĩ na mĩaka ĩigana? Nĩndĩrangeti mũthuri ũcio nĩ mũkũrũ mũno makĩria. Nake Jusufu akĩra Firaũni atĩrĩ, mĩaka yakwa ya kũrũra nĩ 130, 130 years gũtũra morũraga, tondũ andũ a tene matiekĩrĩ na handũ hao. Mĩaka yakwa ĩkoretwo ĩrĩ mĩnini na ya mĩtangĩko, na ndĩigana mĩaka ya kũrũra kwa maithe makwa, ona mĩaka ĩrĩa Abraham orũrire haijafika, hii imekuwa mingi. Jakubu agĩcoka akĩrathima Firaũni na akĩehera akiuma hau Firaũni arĩ. Ndakwĩra famĩlĩ ĩmwe, ndakwĩra thĩinĩ wa famĩlĩ nĩ gũkoragwo na mũndũ ũrĩa Ngai ambaranagia, agatũma mũrĩanĩre na mene. Nĩ ũndũ ũcio Jusufu akĩhe ithe na ariũ a ithe ũtũũro kũu Misiri, na akĩmahe mĩgũnda mwena ũrĩa mwega mũno wa bũrũri ũcio, rũgongo rwa Ramesese, o ta ũrĩa Firaũni athanĩte. Ningĩ Jusufu nĩ aheaga ithe na ariũ a ithe na andũ a nyũmba ya ithe othe irio kũringana na mũigana wa ciana ciao. Haleluya! Nĩ tuonire famĩlĩ yarĩ ya ta ciana 70 na atumia na matiatarĩtwo. Imagine, koguo marĩ ta ciana 100 rĩa kĩndũ, na nĩ ahotaga kũmahe irio o mũthenya o mũthenya. Na rĩrĩ, gũtiarĩ irio mwena ũcio wothe, tondũ ng'aragu yarĩ nene mũno. Na Misiri na Kaanani nĩ ciahinyĩrĩkĩte nĩ ũndũ wa ng'aragu ĩyo. Jusufu akĩũngania mbeca iria ciothe ingĩonekire bũrũri wa Misiri na wa Kaanani, irĩ irĩhi rĩa ngano iria andũ magũraga, nake agĩcitwara nyũmba-inĩ ya ũthamaki ya Firaũni. Na rĩrĩa mbeca cia andũ a Misiri na cia andũ a Kaanani ciathirire, andũ a Misiri othe magĩthiĩ kũrĩ Jusufu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, tũhe irio, tũngĩgĩkuo twĩroreire nĩkĩ? Mbeca citũ nĩ ithirĩte biũ. Nake Jusufu akĩmacokeria atĩrĩrĩ, ndeherai mahiũ manyu na nĩ ngũmwenderia irio nĩ ũndũ wamo, tondũ mbeca nĩ thiru. Ũcio nĩ mũbiacara, amera niĩ ndiramũhe ũguo tũhũ. Nĩ ũndũ ũcio magĩtwarĩra Jusufu mahiũ mao, nake akĩmakũranĩria irio na mbarathi ciao, na ng'ondu na mbũri ciao, na ng'ombe na ndigiri ciao. Nake Jusufu akĩmateithĩrĩria mwaka ũcio wothe na irio, magĩcikũranĩria na mahiũ mao mothe. Naguo mwaka ũcio wathira, magĩũka kũrĩ we mwaka ũyũ ũngĩ, makĩmwĩra atĩrĩrĩ, tũngĩhota kwĩhitha mwathi witũ ũndũ, kuona atĩ mbeca citũ nĩ ithirĩte na mahiũ maitũ rĩu nĩ maku, na gũtirĩ kĩndũ gĩtigairie kĩa mwathi witũ tiga mĩĩrĩ itũ na ithaka citũ. Tũngĩgĩkua ũtwĩroreire nĩkĩ? Ithuĩ na ithaka citũ hamwe, tũgũranĩrie hamwe na ithaka citũ, ũtũhe irio na ithuĩ na ithaka citũ tũtuĩke ngombo cia Firaũni, tũhe mbeũ nĩgetha tũtũre muoyo, tũtigakue, na nĩguo bũrũri witũ ndũkanangĩke. Hena ũndũ ũmwe ũmakagia mũno makĩria, niĩ ndiũĩ kana we nĩ ũkũmakagia. Andũ aya matiũrĩtio, yarĩ idea yao, matiũririo, no nĩo maumire na idea ĩrĩkũ? Ya kũheana, wajipeane wao wenyewe na ithaka ciao, koguo yarĩ idea yao. Nĩ ũndũ ũcio Jusufu akĩgũrĩra Firaũni bũrũri wothe wa Misiri, nao andũ a Misiri makĩendia ithaka ciao, mũndũ o mũndũ, nĩ ũndũ wa ng'aragu yamahatĩrĩirie mũno, naguo bũrũri wothe ũgĩtuĩka wa Firaũni. Nĩ mwaigua Firaũni nĩ agũra? Niĩ ndiũĩ nĩkĩ ngĩthoma ndĩrona ici tarĩ cio ciana cia Isiraeli. Nake Jusufu agĩtua andũ ngombo kuma mwena wothe wa Misiri nginya ũrĩa ũngĩ. No rĩrĩ, ndaigana kũgũra ithaka cia athĩnjĩri Ngai akuo, tondũ marĩ na igai mahetwo nĩ Firaũni, na marĩ na irio cia kũmaigana kuma kũrĩ igai rĩu Firaũni amaheaga. Kĩu nĩkĩo gĩatũmire mage kwendia ithaka ciao. Nake Jusufu akĩra andũ acio atĩrĩ, rĩu tondũ ũmũthĩ nĩ ndagũra hamwe na ithaka cianyu, mũtuĩke a Firaũni, mbeũ cianyu nĩcio icio, yani mũkahande mĩgũnda-inĩ. No rĩrĩa mũkagetha, mũkahe Firaũni gĩcunjĩ gĩa 5%, icunjĩ icio ingĩ 4/5 no mũigire
irĩ mbeũ cia kũhanda na irio cianyu ene na cia nyũmba cianyu na cia ciana cianyu. Nao makiuga atĩrĩrĩ, nĩ wahonokia mĩoyo itũ, tũrogĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma mwathi witũ ithuĩ tũgũtũra tũrĩ ngombo cia Firaũni. Imagine, ona nĩ meĩta karĩtwa, ithuĩ tũgũtũra tũrĩ ngombo cia Firaũni. Nĩ ũndũ ũcio Firaũni akĩruta watho ũkoniĩ ithaka cia Misiri na nĩ ũtũire nginya nĩ ũndũ ũcio Jusufu akĩruta watho ũkoniĩ ithaka cia Misiri na nĩ ũtũire nginya ũmũthĩ atĩ gĩcunjĩ gĩa 5 kĩa magetha nĩ kĩa Firaũni, no ithaka cia athĩnjĩri Ngai a kũu itiatuĩkire cia Firaũni. No andũ a Israeli magĩtũra Misiri bũrũri-inĩ wa Goshen, makĩgĩa na indo kuo na magĩciarana na makĩingĩha mũno. Ciana cia Jusufu nĩ icio. Jusufu aikarire Misiri mĩaka 17, 17 years, koguo mũthuri ũcio nĩ mũkũrũ. Okire kwĩna 130 agĩikara mĩaka ĩngĩ 17. Nayo mĩaka yake ĩrĩa yatũrire muoyo yarĩ mĩaka 147, 147. Na rĩrĩa ihinda rĩa Israeli rĩa gũkua rĩakuhĩrĩirie rĩ, ngĩtũmanĩra mũriũ wake Jusufu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩte maitho-inĩ maku rĩ, iga guoko gwaku rungu rwa kĩero gĩakwa na ũnjĩre atĩrĩ, nĩ ũkanjĩka maũndũ ma ũtugi na ma wĩhokeku, ndũkanathike gũkũ Misiri. Imagine, nĩ amwĩra ndũkanathike gũkũ Misiri, amemwambia no rĩrĩa ngahurũka hamwe na maithe makwa ũkangua ũndute Misiri ũgathike o harĩa mathikĩtwo. Gwĩ kũndũ Abraham agũrire kaburi kũrĩa bamĩrĩ yake ĩthikagwo, nake Jusufu akiuga atĩrĩrĩ, nĩngĩka o ũguo waiga. Nake Israeli akĩmwĩra atĩrĩrĩ, wĩhĩte na mwĩhĩtwa. Nake Jusufu akĩhĩta harĩ we na mwĩhĩtwa. Nake Israeli akĩhoya enyitĩrĩire mũthĩgi wake, akĩhoya. Mũthuri ũcio koguo ndahotaga gũthiĩ, mũthĩgi nĩ ũrona nĩ mkongojo, enyitĩrĩire ũguo akĩhoya. Reke tũrĩkie na kiugo kĩu. Mareke ngũthaithe tu ndũkanage kũhoya Ngai. Reke twĩrute tu kũhoyaga Ngai mahinda me mothe. Ũguo nĩguo gũgũtiga naguo. Reke twĩrute tu kũmathaga ũthiũ wa Ngai mahinda me mothe. Gũtiramakania ũrĩa kũhiana, no reke twĩrute kũmathaga ũthiũ wa Ngai. Ndĩmũkenu mũno makĩria nĩ kuonania nĩ watuĩka wa gũthikĩrĩria kiugo gĩkĩ nginya mũico. Ndiroya ũndũ ũcio wĩ wa kawaida, ngagũcokeria ngatho na Ngai akũrathime harĩa ũrĩ nginya mũthenya ũcio ũngĩ. Bye bye.